Kurugurio gwa tabarira ino iria irihuthagira hinya wa ruhuho uthondeka thitima ta kuhinga gwa kiroto. Iri na uhoti wa kuruta muigana wa Megawatt 310 na hinya uyu ni urikitie kunyitithanio na mitambo ya gutambia thitima bururi-ini. Hinya uyu ni uguteithiriria hanene hari kuongerera muigana wa thitima na uguo kuhuthia thogora kuri a Kenya. Today we again raise the bar for the continent as we unveil Africa's single largest wind farm, the Lake Turkana Wind Power Project. This monumental project, comprising 365 wind turbines of 850 kilowatts each, with a total installed capacity of 310 megawatts. Aikaria guku Marsabit na kuria kurigiceirie onao ni makunika na gwikirirwo thitima. South Loiyangalani, sehemu hizo zote Marsabit zitapata stima. President ni agathiririe timu iria iteithiririe gukinyaniria tabarira ino akiuga riri ni ikinya kuri njira iria yagiriire hari kurehe ukuria bururi-ini. Kuma guku thitima ici itambitio kilomita 438 kuhitukira kaunti 6 o nginya mwena wa Suswa kaunti-ini ya Narok kuria irigayagirwo. Tabarira ino iria ihuthirite muigana wa shilingi bilioni 28 yakitwo ni thirikari unyitanĩri na thirikari ya bururi wa Spain. Handu-ini ha Niyo TV, ritwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi.